Daudi aliria kiuga niwe wako ubanirie no kinyitithanie ciĩga ciakwa ciothe gũtirĩ kĩĩga ũtoĩ. Rĩu ningĩrĩra mũndũ aciarwo tawa wake ũgakana togũo tũnyitĩte matawa maya tũkĩririkana mĩaka ĩrĩa mũrata witũ mwĩhĩko Nebusta aikarĩte thĩ kuma rĩrĩa aumire nda ya nyina agĩthoma akĩneneha agĩtuĩka mwarimũ agĩcoka agĩtuĩka artist. Thĩinĩ wake nĩ kumĩte iheo nyingĩ ona ũgĩ mũingĩ gĩkeno kĩingĩ ũtaari mũingĩ wandĩki mũingĩ ũtuki mũingĩ ona ũtugi mũingĩ wa kũrehe iheo. Tawa wake nĩ wakana ũkĩmũhe mũtumia na akĩgĩa ciana iria ihaha mbere itũ na mbere yaku arĩa megũtugwo magĩthiĩ na mbere gwakia tawa na kũiga rĩtwa rĩake. Tũngũkũgoca tondũ nĩ ũrarekete one ciana cia ciana na rĩtwa rĩake rĩgacoka o akĩonaga. Ũhoro wa gũkua tũtina wario ũmũthĩ twarie ũhoro wa wendo waku na wa andũ no nĩ tũgũthiĩ na mbere o thĩinĩ wa gũcakaĩra mũrata witũ nginya mũthenya ũrĩa tũkamũhurũkia. Naguo ũhoro wa gũkua tũwarie mũno na tũũtaũkwo mũno ũrĩa ũhoragia tawa wa mũndũ akauma gũkũ thĩ. Aini aya na macambĩki maitũ marĩa matũmaga ũini na ũhunjia na iheo cia ati ona ũmemerekia ũtũre nĩ andũ aya twaragĩria aya watũheire matawa maya wakĩtie na njĩra ya ũmemerekia, njĩra ya ũhunjia, njĩra ya ũini ona ũtungi ona mĩthako ya ngerekano. Ĩtĩkĩra matawa maya mwathani wa thayũ mathiĩ na mbere gwakana. Nĩ tũgũkira tũririkane aini aitũ arĩa matũtigĩte hau kabere Johnny Jemethi na Muraya na Queen Jane na Kamaru ona Chimbaroza na arĩa angĩ mathiĩte mbere itwa wa magegania na mũrũgami na matawa mao makahora no ũini tũhore. Ndakũhoya ithe witũ kĩra wahandĩre thĩinĩ witũ gĩtikanahore na ũtũrathimĩre ũciari wa nda citũ na ũtũrathimĩre arĩa maciarĩkĩte na iheo citũ arĩa matũkĩtie ũrĩa twĩkaga na nĩgetha kĩheo kĩrĩa ũhete mũndũ gĩciarĩke na gĩtikanahuke gĩthiĩ o ta ũrĩa mĩri ya mĩrangi ĩthiaga ĩgereire rungu ĩgakunũkĩra handũ hangĩ. Namo macambĩki maitũ matikanahare arĩa matwendete na masponsaga mawĩra maya matikanathĩne na kambuni ciao itikanathĩne nĩgetha mahoteke kũnyitĩrĩra matawa maya matikahore. Ĩtĩkĩra kũrathima andũ aitũ arĩa me rũraya maumagarĩte magathi mabũrũri matiganĩte maumĩte matũra matiganĩte mamenyerere kuma itherero nginya rũgũrũ kuma irathĩro nginya ithũĩro mamenyerere othe Ngai. Haha tũrũgamĩte hena iheo mwanya mwanya andũ aya rĩu marĩ thĩinĩ wa ũkumbĩ ũyũ na o mũndũ nĩ anyitĩte tawa harĩ ũrĩa ekaga tawa wake ũgakana harĩ ũrĩa ekaga gwake gũkarĩo. Ndahoya nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ ndũkareke matawa maya mahore narua ndũkareke iheo ici ibirĩrĩkĩre ndũkareke maritae nĩ kũrwara ndũkareke maritae nĩ sando ndũkareke maritae nĩ gũthĩna ndũkareke marĩtwa mao mathinĩkane ndũkareke wĩra ũrĩa manaruta wage mũndũ ũkaũririkana mawĩra marĩa manaruta marwandĩkĩka handũ magatũra maririkanagwo. Rĩu ningĩ hamwe na ũguo nĩ tũkũrehe mũhiko o mbere-inĩ yaku ona mawĩra make marĩa anaruta twamatambũrũkie mbere yaku Ngai nĩgetha ũru wake ũmũthekerie ona gũkũyũ wake harĩa ũtũkorwo hatĩte o hatũre twamũririkana o tokũ Joshua nĩguo mbere ya mũraika na caitani arũgamĩte hakuhĩ nake nĩguo mũthitange ũrwandĩkĩre kũhatũra muoyo wake mũromo-inĩ wa iherero na ningĩ ũhe muoyo wake kĩhurũko gĩtathiraga naguo ũtheri ũrĩa wĩtagwo perpetual light ũtũre ũmũthereire hingo ciothe na nĩgetha araika arĩa ngaina akĩaria ũhoro wao ona akĩmũcokeria ngatho na agĩtaarana ona ũini wake ngamũtũhinge harĩ we o ta ũrĩa na kũhayana nauga we atuaga mũndũ mũthingu na ũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkĩra kũrathima mũhĩko agĩthiĩ gũtuanĩrwo hamwe na mũtumia wake ũrĩa wathiĩte kabere aroke arotonya ũkeni-inĩ waku ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩingĩ na warĩka kuma mũtũke nĩgetha ahurũke na ahurũke thayũ ciana ciake no cihe thayũ ũtangĩmũrĩka nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ thayũ ũtangĩmũrĩka na mbia thayũ ũtangĩheanwo nĩ mũhĩrĩga thayũ ũtangĩheanwo nĩ mbarĩ kana kĩama thayũ ũtangĩheanwo nĩ mũtungatĩri kana kanitha ũrĩa ũkĩheanwo nĩ wewe tu Ngai witũ. He ciana ici thayũ ũcio mwakie kĩrĩa mũthĩgi wa gũtongoria mũciĩ wa ithĩ mũhotithie gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria tawa mũcũcũkĩkaga kuma mũini ũkauma mũhunjia ũngĩkaga kuma mũhunjia ũkauma mũtaarani ũngĩkaga kuma mũtaarani ũkauma mũhũri wa biacara waga mũhũri wa biacara ũkauma mwarimũ no mũcũcũ ndũkanore. Airĩtu aya marocokia rĩtwa rĩa baba wao marogĩa na thuri na matĩĩke rorathima mwangi no mũrathimĩre mũciĩ wake marotũgia rĩtwa rĩa mũhĩko rĩa mbararagio narĩo rĩgwetagwo na rĩtikanariganĩre. Aini aya nao marĩ muoyo mbere yaku Ngai o rĩngĩ nĩ ndamahotha kĩondo-inĩ gĩaku nĩ
Ano njenga imaru magana kaniwa. Kuli metage na makwe ni melimwe ya mioru. Kuli metage na matira na metime ya farafara. Ona kuli mashodere inge hote ina kwao. Ona njenga na maugage atengadia na kina nage zira. Dokanare kiono mwawa kahayano muhano nake. Itekila kumarazi magai. Ona mashabe kima ya matu unagina ya korea. Itekila mekorazi makarako. Na meroyo warutaka mulitu. Ona kwe hoda koko kuwa the guy. Nige na sokani ni liyano na adha idia. Na luarune melu wakio gato maru teki ya tera na maru jama kanuta ino siyao. Ila ni alea tagia, roshine ni yegu etagia, huaine ni yegu etagia na unotuko noa etia. Na nawe ya kato ndonu wamu wagira. Kemura hati magena otomia tore muno. Na maru maya hodu na jia yodo wamu, matikana hodu wa wake. Mohona kake kule meri, mohona kake kule mao una metino. Ite mekito ni toa kogada. Ni odo wake, na ni odo wale ke maru kabudo ayo. Ete kila kutura hati mamu wadani. Na nuko kugera hari bana tugwitikie ati ni uri tugitagira ni undu waku na hamwe nawe na theini waku leto ni gaithe ona muriu na muho mutheru amen na gitiyo kina ndu tu igirire shito agushirege handu haria hega agushigirira ni ha ngi na mundu gututheriria twari ya tuigirire ni ayo bishe nyito ni mwana omwe ukaisha na nimu nicio kidogo tu mureke tobe kiasi ya na ihinda ria mbere Ya koi gerera, ya bayi muti ka koi gerera damu daida, ya bayi koi gerera, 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 ya bayi koi gerera,